ona mari sababu ni megututhukia kundu kwiri gutatu uguo ni gugututhuka o turorete kihindiriria gitirifu kwambata uguo mwaka uyu uguo ri mari sababu ni megututhuka ni guguthii uguo kumire nginya masaction makari guku macinwo manyumba macinwo maki uigwe na kuria andu ni mathitũrwo hanini kuria gwitu ni mathitũrwo hanini mero cokai kwanyu kiundu kiu ni gigukorwo gikuo nigetha kugia na instability area arenda na nikio raiguire mundu gwetwo Silvanus Osoro akietariria andu danger ya bururi kuyo ni jeshi tondu uguo niguo arahaririria na ni Silvanus Osoro akiaririria horo wa danger ya bururi kuyo ni jeshi no raugite jeshi ni roya ne ndona mururukano munene muno ukumira ni mururukano ukorohia na tole wa agency ni ukoro uri munene muno dio niri no ni guko kwina mururukano munene muno na oro hau gatagati-ini kauri he jogwe mwe kugwa nanyita feria hari rika kana ni hari athuri kana ni hari system iraferite kana yaferire niragwithirie mugikuyu nema nanyita riu athuri aya magithie ri nu apangire uhoro uyu nu ambiriirie uhoro uyu nigetha mathimetwo ri na motivation ya uhoro uyu ri ni guku mugunda uyu kana ni siasa cieho tondu very soon ni ukuna awathuri acio amwe ni ukumona State House mena Ruto acio maroragire inya amwe ni ukumona State House acio mararumanire amwe ni ukumona State House acio mararirie maundu maria mothe mararirie amwe ao ni ukumona State House na ni kuhariria marahariria kiundu kiu in the spirit na gitumi kia Ruto athia ataki hauri aratakire niki tondu hau ni andu mataramenya in the spiritual realm attack yo irari yake maratakire niki maratakire tondu hari conversation Ruto arenda kwambiriria na ugongoni wa mugikuyu taru maguta macio marabatira acoka raikurukia ri tondu neguire uyu muru nawe ni arenda kurehe masaction na riu uhoro wigie maguta ri niki arageragia gwetha tondu ndungiambatia ni mwetagwo G to G government to government ila gwati niwe guraga nayo magutari G to G G ya mbere ni ima iho tondu maguta ma magura kwa thirikari ya Saudi Arabia na thirikari ya UAE niyo matwendagiria maguta no G eno enge hatiri ti thirikari iguraga ni kambuni cia Ruto ciguraga wanyita no tondu ni president ri ni ho thirikari irokera not G to G ni G to Ruto ni G to R ni maguta make riu ni arendaga kuhaiki nigetha ongerere thogora. Thengiũ muno mwiroreri wa Thingira wa Ndũra na karibu sana thiini wa tabarĩra njerũ ni wathi mwerũ wa kimuri gĩa Thingira wa Ndũra twina Apostle Ndũra wa Rũingĩ muthenya wa umuthi na tugukorwo tukirunga citiganite ciegie uria bururi witu uregariura na Apostle haha Apostle. Yes sir. Kwerwo atia? Good. Uri okwo atia? Ni njitagwo Mwangi wa Kamau. Mwangi wa Kamau. Na riu umuthi ni tugukorwo twi nawe tukorwo tukirunga ciigi uria bururi uregariura yani wathi mweru riu ni guka na wathi mweru tukorwo tukimurika uria bururi ukoretwo ukigarura tukorwo tukihiuria maitho maitu. Good. Twirigaine kahinda twari kuria kirimaini twirigaine kuria Mount Kenya kuria tuonirio nganga iri mbute no nie kuma muthenya ucio ri ni ndaugire muthuri ucio witagwo Apostle ri andu ni matigere guthakaga nake spiritually he is more powerful. Sawa riu kimuri kirauga ati kimuri ndagita kimuri wagita kimuri niki tukorwo tukimurika uria bururi uregarura muthenya kana Jumatatu iyo irahetukire ni twakorirwo tugikuona kuria mwena wa Naikuru na tukiona ukilaunch mfalme wa amani ni ndirenda tutariria atiriri mfalme wa amani niki riu ri mfalme wa amani ri ni muthamaki wa thayo ni thiini wa ibuku ria Isaia eragio uhoro ucio na ibuku ria Isaia na nigoririkana nigorora eragia ati ni gukwaciarwo mwana ucio agatuika muthamaki wa thayo the prince of peace na mauthamaki mothe magakorwo me cienda-ini ciake the launch ya mfalme wa amani ni launch ya uthamaki wa thayo
na uthamaki wa thayo ri niguo thiini wa Biblia na niguo Ngai atuhunjagiria na niguo Ngai atubundithagia muturire-ini witu wothe tubundithagio uhoro wa uthamaki wa thayo ti ati ni kindu kieru girokika aca ti ati ni kindu kiekathe uria twekire ni kwihingira twehingire thiini wa kona inya cia nyumba etagwo the four walls na four walls ni kanitha na nicio twehingire kuu thiini tugithondeka mathinagogi tugithondeka makanitha tukimatua mothamaki maitu na tukinyita kindu ta bururi wothe tukiuhingira mihaka-ini tukiutua uthamaki witu no in the actual sense uthamaki wa thayo ni kunanga thingo na kujia uthamaki wa Ngai uria uri kiugo-ini kia Jesu riria arutwo ake mamurie turihoyaga atia makimwira muhoyage uu ithe itu ri iguru ritwa riaku riamuru uthamaki waku uke wikagwo guku thi wanyita uthamaki ucio ri tutiri twahota kuukinyira tondu ithuĩ tung'ang'anaga kwambata tondu andu othe no ngigua nyimbo cikĩinwo ri rĩu tukiambata turambata kũrĩa igũrũ turambata na kũrĩa igũrũ rĩu naguo uthamaki ni gũkaũkaga gũkũ thĩ ithe itu ri iguru ritwa riaku riamuru uthamaki waku uke uthamaki ki uke uroka ku wikagwo guku thi o turia iguru ku wikagwo wanyita wikagwo guku yani in another word Ngai ukogarure thirikari ya guku thi umiathe hau niho turi riu Ngai gwita Ngai oke overthrow thirikari iria guku thi ti ya thayo thirikari iria guku thi ni ya ithuĩ ene ithuĩ andu a thĩ ĩno makanitha mabengi mabiacara mothamaki ma bũrũri arutwo Museveni Samia na tuthamaki tuitũ tũrĩa twĩthondekeire na tũkundi tuitũ literally kĩrĩa tũrarũnjaga kũrĩa tũrarũnjaga rĩu uthamaki wa Ngai ũke nigetha tũgwathanwo na system ya Ngai take over yes riu twauma na ikuru turari kuu no riu kiu kitirari kiambiriria gwiciria ni tukoretwo nawe no kona kuria kuingi tuthiete nawe niguo thabari ni thabari thiete kahinda karaihu ni thabari thiete kahinda ka miaka 3 nigetha njoke kurunchi na ikuru irathite thabari ya miaka 3 non stop kwamba guthiuruka guku Kenya 47 counties kungania matiri ma 47 counties gucoka guthii kirima iguru kuhanda mabendera ma mabũrũri mothe ma thĩ gucoka kuoya tĩri ngauma ngathie Moscow ngauma hau ngathie Britain ngauma Britain ngathie France ngauma France ngathie kundu gugwĩtwo Vatican ngauma Vatican ngathie US San Francisco ngauma San Francisco ngathie South Africa ngathie irĩma ciothe cia guku Kenya ngiuma hau tugiuka tukiambata nawe nginya kirima iguru haria gacumbiri haria wendaga gukwirira ngiuma riu hau iyo yari part of the system ironire na ikuru the continuity tukiuma hau turathia Aberdare mwanyita tuma Aberdare riu niguo turathire na ikuru mwanyita riu tikanyamu tikaundu karekirwo na muthenya umwe ni kindu gikitwo miaka 3 non stop o kindu event after event ni ngugutaria chronology ya event icio ciothe niki giatumire njike maundu macio mothe kindu kia mbere gucokia uthamaki ri tucokagia uthamaki tondu uthamaki ni urathiite niguo wanyita ni uroetwo woirwo na system iriku ni bunduki yatumikire ni bara yatumikire ni kiroho giatumikire ni ki giatumikire nigetha uthamaki uyu uthii riu hau niho tucokaga thutha ukenjera ukona uthamaki nigetha uthii ri ni ki giekikire ungirora riria andu aya wiguaga to ni uthomaga andu metagwa Dr. Craft nio mambire kuingira nigetha macoke kugia na koloni niguo uguo uthamaki nduoirwo na bunduki uthamaki woirwo na njira ya kiroho niguo ugeka research ingi ugathi ugatweria na ni kubundithia ndirabundithia muthikiriria witu na mwiroreri ugeka research ingi nigetha mundu uyu agie na power ri na agie na hinya wa kuhota kuoya uthamaki ri awuoire atia niki ahuthirire yes ni mahoya kana ni spiritual no in the spiritual nigetha ahote ku access bururi wanyu ri access ri atia okiri atia ungirora thiini wa ibuku ria Isaia 18 ri yugaga atiriri iya bururi ucio wibatabata ria mathagu uria andu araya ahoro meri maturaga matebebanagia kuma kihumo-ini kiao
yaragĩrĩria ũhoro wa andũ a Sudan, yaragĩrĩria ũhoro wa andũ a Ethiopia, yaragĩrĩria ũhoro wa andũ a Kenya, ĩtagwo Kush. Tondũ yugaga bũrũri ũcio wĩ kĩanda wa njũĩ cia Kush. Kush nĩyo Ethiopia. Kush ti Kushite. Kwĩ hurugwa ĩngĩ yanjĩraga ndĩraria ũhoro wa Kushite ya Somalia. Kush ti Kushite. Nĩ Ethiopia. Kush. Kwĩ rĩtwa Kush. Na kwĩ rĩtwa Kushite. Kushite. Rĩu ndĩraria ũhoro wa Kushi. Na nĩyo Opashi. Nĩguo. Nĩyo Ethiopia. Na Ethiopia ti ĩno Ethiopia nĩ tũrona. Aca. Ethiopia yarĩ ũthamaki. Waumĩte kuma gũkũ Kenya, nginya Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC. Ũthamaki ũcio ũgacoka ũkambata nginya Ethiopia ĩno ĩho. Ũgathiĩ nginya Yemen. Nĩwanyita nginya Eritrea icio ciothe cia nginya Djibouti ciarĩ part ya Kush. Naguo ũthamaki wa Mali warĩ gũkũ Bamako, gũkũ twĩna Mali rĩu, nĩ kwarĩ ũthamaki wa Libya, nĩ kwarĩ ũthamaki wa Rhodesia, South Africa gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Zimbabwe, nĩ kwarĩ na ũthamaki kũrĩa Nigeria. Andũ arĩa metagwo Igbo thĩinĩ wa Nigeria rĩ, ũngĩthiĩ Igbo nĩ ũgũkora nginya marĩtwa mamwe wonaga Bibilia-inĩ ma andũ ta Naftali, ma andũ ta nĩ ũgũkora he itũũra rĩtagwo ũguo. Tondũ mothamaki maya rĩ nĩmo mahandire, nĩmo marĩ ũthamaki marĩa Ngai amũrĩte. Na rĩu ũgĩthiĩ kũndũ ta Irani nĩ ũgũkora ũthamaki wa Babyloni, ũgĩthiĩ kũndũ ta Iraq ũgũkora ũthamaki wa Persia, ũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ ũgũkora mothamaki macio. Roman Empire nĩ ũgũthiĩ Italy, Roman Empire nĩyo yanyitĩte nginya kingdom ya Britain. Icio macio marĩ mothamaki marĩa mathamakaga thĩ ĩno. Na ũthamaki rĩ nĩ wendaga gwatha ũthamaki ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu nĩgetha Africa ĩkongũĩyo rĩ yareheirwo jeshi ya Italy, nĩ mũtongoria wayo etagwo Africanus. Africanus nĩwe wokire akĩhũrana through the Roman Empire, makĩoya territory iria moire makĩgarũra rĩtwa rĩa Africa. Rĩtwa rĩa Africa gũtiarĩ Africa as a continent, kwarĩ kingdoms cia Africa. Rĩu agĩũka agĩtwehereria rĩtwa rĩrĩa rĩa Africa ĩrĩa ritũ Arekablam yugaga the cradle of mankind, atĩ kĩhumo kĩa mũndũ nĩkĩo kĩrĩkũ, nĩkĩo gĩkĩ, kana the Garden of Eden nĩwe ĩno. Rĩrĩa mamenyire ĩno nĩyo ĩretwo Garden of Eden rĩ, makĩgarũra rĩtwa rĩa Garden of Eden magĩtũhe rĩtwa rĩao. Mũndũ ũcio watongoragia mbũtũ ĩyo etagwo Africanus akĩigĩrĩra rĩtwa rĩao, rĩu tũgĩtwo rĩtwa rĩa mũthũngũ wa Italian Africanus, tũkĩrĩnyihia tũkĩrĩta Africa. Rĩu twĩĩtanagia na rĩtwa rĩa ũkombo, tondũ ingĩgũkonga rĩ ũheaga marĩtwa, na nĩ haha marĩtwa maya maibatithio mokire maya magĩthũngũ tondũ nĩ mokire makĩmenya atĩ power ya mũndũ ĩkoragwo thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩguo rĩu rĩtwa Mwangi nĩ rĩrĩ rũrĩra, nĩguo harĩa rĩthiĩte, na rĩtwa Mwangi nĩ rika. Ũguo he kĩndũ he power ĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ. Rĩrĩa marĩkia kũmenya marĩtwa maitũ mena power, mena authority, mena maũndũ marĩa na nĩmo identity itũ rĩ, mathiũrũrũkie na thutha magĩtũhe rĩtwa James rĩkĩambĩrĩria, magĩtũhe rĩtwa Miriam rĩkĩambĩrĩria, magĩtũhe rĩtwa Mary rĩkĩambĩrĩria. Handũ ha Mary rĩũke na kũrĩa thutha rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Tanzania rĩ, Tanzania ũkoraga mũndũ etagwo Mary Johnson Maria, kana ũkaigua Joseph Justin, nĩguo meĩtaga. Mimi naitwa Joseph Justin, hatirĩ rĩtwa rĩake rĩa kwao, na rĩu rĩtwa rĩaku nĩrĩo identity. Nĩguo he mũndũ wetagwo Yellowman kana Burning Wheel wainire they want to change my identity. They want to change my identity. Marenda gũcenjia identity. Gũcenjia identity rĩ nĩ gũkweheria system-inĩ ĩrĩa mũrĩkanagĩra na Ngai, system ĩrĩa mwaragia na Ngai, nĩgetha akũhagĩke system-inĩ yake, nĩgetha mũrano na Ngai ahote gũgwatha. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwatha wĩ system-inĩ ya Ngai. Wathagwo tondũ ndũrĩ system-inĩ. Nĩkĩo mendaga gũtũhĩtithia, magatweheria moko-inĩ ma Ngai, kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, mĩbango-inĩ ya Ngai, nĩgetha tweherere Ngai. Nĩkĩo tũrarehe kĩndũ gĩtagwo mfalme wa amani, the prince of peace ta gĩthũngũ. Nĩwanyita, nĩgetha tũcokie andũ system-inĩ ya Ngai, nĩgetha identity yaku ĩcoke na kĩhumo gĩaku gĩcoke, tondũ identity yaku yehera, kĩhumo gĩaku nĩ kĩehera. Nĩkĩo wonire rĩu twathiĩ kũrĩa
koguo the thiete Ngai nĩ anjĩrire arĩa maiyire ũthamaki na arĩa mathũkirie ũthamaki nĩ andũ metagwo Roman Empire. Ndathire nginya Vatican gĩthiĩ ngĩoya tĩri tondũ tĩri nĩ kĩndũ muhimu mũno. Tĩri nĩguo Ngai aoire akĩhũthĩra gũthondeka mũndũ. Wanyita ũguo mũndũ ũyũ ũrakũhĩngĩca rĩ nĩ tĩri rĩu kĩrĩa mahũthagĩra kũrũgamia ũthamaki rĩ nĩ tĩri gwaka manyũmba. Nĩ tĩri andũ acio mũndũ ũcio nĩ tĩri indo iria ciothe marahũthĩra nĩ tĩri. Ũgathiĩ rĩu kĩhumo kĩu harĩa makĩte kĩgongona kĩao ũkoya tĩri ũcio wao nĩgetha ũwarĩrie. Thĩinĩ ũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia 22 verse 29 ĩraria ũhoro wa tĩri na nĩ Jeremia ũrarĩria mũndũ gwĩtwo Konaya. Konaya nĩ kũhĩtĩria ahĩtĩirie Ngai. Ngai nĩ arĩ mũrakaru mũno nĩ ũndũ wa Konaya na agĩkĩra Konaya atĩrĩrĩ, akĩra tĩri ndarĩrie na Konaya. Ngai ndatũmire Jeremia thiĩ akarie na Konaya. Ngai atũmire Jeremia akarie na tĩri handũ ha akarie na mũndũ. You can see the power. The power ya tĩri. Ngai ndatambũrire mũndũ atambũrire tĩri. Ao niĩ ndingĩaria na subordinate. Ndingĩaria na mũndũ immediate. Immediate in authority. Immediate in authority kuma kũrĩ Ngai nĩ tĩri ti mũndũ. Tondũ mũndũ umĩte tĩri-inĩ. Tondũ mũndũ umĩte tĩri-inĩ. Guo kĩrĩa gĩathondekirwo mbere ti mũndũ nĩ tĩri. Rĩu Ngai ndaragia na ithuĩ. Aca. Nĩ ta rĩu rĩ mwene kambuni na wĩna manager ũcoke thiĩ ũkarie na andũ arĩa marahata kũu kambuni-inĩ. Nĩ gũkorwo ũrĩte. Nĩ gũkorwo ũrĩte nĩ wanyiha. Rĩu ũrĩa Ngai ekire aririe na tĩri akĩwĩta tĩri. Tĩri kana bũrũri akĩwĩta tathikĩrĩria ũrĩa Jehova ekuga. Nĩ tĩri tathikĩrĩria ũrĩa Jehova ekuga. Jeremia 22:29 tathikĩrĩria wĩigue ũrĩa Jehova ekuga. Andĩka mũndũ ũyũ rĩu Konaya, andĩka mũndũ ũyũ nĩ tĩri ũrerwo andĩka mũndũ ũyũ ndakagĩa ciana. Tĩri werwo ũguo tĩri nĩ ũrĩ moko na kĩndũ kĩrĩ moko kĩ magũrũ na kĩndũ kĩ magũrũ gĩ kanua na kĩndũ gĩ kanua kĩ maitho na kĩndũ kĩ maitho kĩ hakiri na kĩndũ kĩrarĩrio rĩ kĩndũ kĩraigua. Nĩ kĩraigua. Nwanyita ũguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩ power in hierarchy ya Ngai ti mũndũ nĩ tĩri. Tiga nĩ tĩri ndũngĩaka city. Rĩma ndũngĩaka. Tiga nĩ tĩri ndũngĩaka bunduki. Nĩguo. Tiga nĩ tĩri ndũngĩaka mbeca. Ndũngĩaka ngari. Nĩguo. Ndũngĩgũra nguo ndũngĩthondeka nguo. Tiga nĩ tĩri tũtingĩraria rĩu haha. Tũtingĩrĩ haha. Tũtingĩrĩ na microphone. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩ power na authority harĩ indo ithatũ ngwenda gũkũbundithia ũmũthĩ na nĩcio tũgeretie gũkorwo tũgĩtwarithia. Tondũ nĩ ũkũririkana ndambĩte gũthiĩ Dubai. Ndauma Dubai rĩu nĩguo ndathire tondũ kwĩ mothamaki maya mehithanagio na kĩndũ gĩgwĩtwo mweri na riũa na njata na tĩri na maĩ ciĩtagwo elements nĩcio citũmĩkaga thĩinĩ wa wathani. Nĩkĩo ndarĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Stonehenge UK kũrĩa gwĩ kĩgongona kĩrĩa kĩnene biũ kĩa rogi. Element ici rĩ ciĩ bata mũno. Element ĩrĩa ĩ hinya biũ element ya tĩri tondũ nĩyo nyene indo ciothe. Nĩ kũrĩ element ya njata, nĩ kũrĩ element ya mweri, nĩ kũrĩ element ya riũa na nĩ kũrĩ element ya maĩ. Indo icio nĩ component nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Tondũ nĩ ũrabatara riũa nĩ ũndũ wa vitamin D. Nĩ ũrabatara maĩ. Mwĩrĩ waku 70% nĩ maĩ. Wanyita njata nĩyo ĩkuĩte iheo ciaku. Mweri nĩguo wathanaga ũtukũ na tĩri nĩguo we. Indo ici ũngĩcihũthĩra thĩinĩ wa worship ũngĩhota gũcimenya ũrĩa cihũthĩkaga nĩgetha cigũtunye kĩrathimo gĩaku nĩ kĩo kiu nĩkĩo gĩtũmaga ũcinde ũhotane. Ũtamenya hinya wa riũa ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter 1 verse 4-5 hau yaragia atĩ nake Ngai thikũ ya kerĩ nake Ngai agĩtigithũkania ũtukũ na mũthenya. Wanyita agĩthondeka ũtheri mũnene akĩwĩta riũa, agĩthondeka ũtheri mũnini akĩwĩta mweri na agĩthondeka ũtheri kanini akĩwĩta njata. Ũtheri mũnene rĩ akĩũhe power ya gwatha thĩ mũthenya riũa wĩta riũa agĩtuĩka mũthamaki wa gwathaga thĩ. Ũguo riũa nĩ mũthamaki nĩ mũndũ. Riũa nĩ mũndũ. Riũa nĩ mũndũ nĩ mũthamaki. Agĩcoka agĩthondeka mweri wathage kĩ
Utuku. Ugituka muthamaki wa ki? Wa utuku. Ugo mweri ni ki? Ni muthamaki. Ni muthamaki. Ugo muthamaki ni ki? Ni mundu. Ni mundu. Ugo mweri ni mundu. Aha. Wanyita. Agicoka akihitha iheo citu ciothe hari kotheri kanini. Njata. Njata. Nayo njata riu igithamakira iheo citu. Nikio iguaga ati njata yake ni rairwo. Ikiheo giake ni giathire. Tondu njata yake ni iracangararia. Kotheri kau kanini niko kahingirite indo citu. Kirathimo giaku giothe ki kanjata-ini kau kanini. Nikio wonaga arogi matagetaga njata matitagetaga ki maundu maya mangĩ. Namo maĩ ri na Gikuyu gitu ri ni ma Nanyita ni ma maĩ ni truth. Nanyita niyo ma ya Ngai. Nanyita na maĩ ni kĩo ũrona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũra kana kĩngĩtũra thĩ ĩno gĩtarĩ na maĩ. Hatirĩ. Ona 70% ya body mass ya thĩ ĩnyitĩrĩirwo nĩ maĩ. Nĩ ma. Nanyita 70% ya mwĩrĩ waku nĩ maĩ. Ũguo maĩ nĩ kĩ? Maĩ nĩ connection yaku na Ngai. Nanyita na rĩu tĩri rĩ nĩkĩo kĩhumo gĩaku. Icio nĩcio elementi cihũthĩkaga na arogi na andũ arĩa moĩ Ngai. Arogi nĩ kĩ? Na arĩa moĩ Ngai. Na arĩa moĩ Ngai. Andũ mangĩkũhĩgĩrĩra, mũndũ angĩkũhĩgĩrĩra oke mũgũnda waku agũkinyange ũguo, mũrogi nĩ ahukirie irio ci mũgũnda ũcio. Tondũ nĩ ekwarĩria tĩri ũcio, tĩri nĩ waragĩre na nĩ ũiguaga. Nĩkĩo athuri a tene rĩrĩa makuaga rĩ, marũmaga marathwo mahũrwo nĩ mũthũngũ magĩthiĩ gũkua rĩ, arũmaga tĩri na ihenya mũno akiuga ndakua tĩri na mũngĩrothũrwo nĩ tĩri. Mũndũ wothe angĩenda gũgũtigĩra kĩrumi auga ũngĩrothũrwo nĩ tĩri. Nĩwanyita? Rĩu maũndũ maya mothe ma tĩri rĩ macompromisaga tondũ nĩmo mene we. Nĩkĩo magĩra ũngĩrothũrwo nĩ tĩri, atĩ ũngĩrothũrwo nĩ kĩndũ gĩothe kiumanaga na tĩri. Are you getting me? Ũngĩrothũrwo nĩ kĩndũ gĩothe kiumanaga na tĩri. Rĩu nĩkĩ kiumanaga na tĩri? Irio. Hena indo ici ona ici twĩ nacio citiumanaga na tĩri. Mbeca, mwana, indo ciothe twĩ nacio thĩ ĩno. Tĩri nĩ werwo atĩrĩrĩ, we nĩ werwo atĩrĩrĩ, ũngĩrothũrwo nĩ tĩri. Tĩri ũngĩrokwĩima indo cia iria ikuĩte nĩwaharagana. Rĩu athũngũ nĩ marĩ na thiri ĩyo, nĩkĩo mokire gũkũ makĩoya tĩri wa gũkũ makĩoya ũthamaki tondũ tĩri nĩguo ũthamaki. Makĩhũthĩra element ya mweri, element ya riũa, element ya njata, element ya maĩ na makĩhũthĩra element ya tĩri kuoya ũthamaki. Ta rĩu ũngĩthiĩ Israeli rĩ, nĩkuo tũrĩaga matunda marĩa mega biũ, macungwa marĩa mega, maembe marĩa mega, irio iria njega ciumaga Israeli. No Israeli rĩ marutire kũ tĩri tondũ kũu kwarĩ rũnyanjara. Tĩri mokire gũkũ Kenya, makenja barabara cia Kenya, barabara cia Uganda, barabara cia Tanzania, magĩtahia tĩri. Kambuni ĩtagwo Solobonea, kambuni ĩtagwo H-Young, kambuni ĩtagwo Israel Component, makambuni macio nĩmo mokire makĩhũa nĩ mekwenja barabara, menjaga tĩri magĩtwaraga kwao. Itunda rĩrĩa rĩaga kuma Israeli nĩ tĩri wa Kenya. Na nĩkĩ gĩatũmire Israeli yende acio macerie tĩri wa Kenya handũ mathi South Africa, handũ mathi Sudan, tondũ Sudan gũkĩrĩ na tĩri. Gũkĩrĩ ona tĩri ona kuo. Nĩkĩ kĩagiririe mathi mabũrũri macio mangĩ macaririe bũrũri ũrĩa nĩguo kĩhumo kĩa mũndũ. Kenya. Nĩguo Kenya. Tondũ Garden of Eden ĩkoragwo gatagatĩ ga thĩ. Mũgũnda wa Edeni, Biblia nĩguo yugaga, ĩ gatagatĩ ga thĩ. Nĩ kũkũ gatagatĩ ga thĩ? Harĩa ikuĩte egereire Kenya. Ũguo mokire mũgũnda-inĩ wa Edeni, na mũgũnda wa Edeni umĩte kuma Ethiopia, Sudan gũikũrũka nginya South Africa. Rĩu harĩa gatagatĩ karĩ nĩho Adamu na Eve maikaraga. Niho mathire hau gatagatĩ Kenya, magĩthiĩ Uganda na Kenya magĩtahia tĩri tondũ nĩ mendaga kwĩgwatĩra kĩrathimo nĩgetha kũrĩa mathiĩ, tondũ nĩ mekora matiarĩ Isiraeli, tondũ nĩ mekora kũrĩa moye tĩri wa Isiraeli, ene Isiraeli moye tĩri mathi marĩme naguo nĩgetha megwatĩre kĩrathimo, tondũ nĩ moye thiri ya tĩri. Nĩkĩo met power, nĩkĩo mena hinya tondũ mahũthagĩra tĩri wa Kenya. Magĩcoka magĩswapu njata itũ
makeia njata citũ magĩthiĩ nacio nĩkĩonaga athũngũ ta marĩ ogĩ no university ya mbere gũthondekwo thĩinĩ wa thĩ ĩno yathondekirwo Mali kũndũ gwĩtagwo Timbuktu nĩkuo gwathondekirwo university ya mbere gwakuo nĩ Afrika. Bible ya mbere kwandĩkwo nĩ Ethiopia. Bible ĩno tũthoma the original Bible nĩ Ethiopia. Ũtari wa kalenda ũhoro wa kalenda rĩmwe tũtaraga kĩndũ kalenda ya mbere gũtarĩka nĩ Afrika ĩtagwo lunar calendar kwĩ Gregorian na kwĩ lunar calendar. Lunar calendar nginya ũmũthĩ ũyũ ũgĩthiĩ Ethiopia tũtirĩ mweri ũmwe. Aca tutitwaranaga tondu acio marumagĩra kalenda original ĩrĩa fashion original ĩrĩa Ngai atũheire. Rĩu maũndũ maya mothe ndĩratarĩria rĩrĩ ngũkwenda gũkuonithia thabarĩ icio ciothe nĩkĩ kĩratũmaga njĩke na nĩkĩ gĩtũmĩte ngorwo ngĩthiĩ thabarĩ icio tondũ nĩ kũgariũrania maũndũ marĩa matũgarũrire namo tondũ mũndũ ũgwĩtwo mũbĩa rĩrĩa okire ta Afrika rĩrĩa oka Kenya rĩ mũbĩa nĩ okire agĩtuonithia tũtigane na indo cia thĩ ĩno atũrĩa ng'ombe na mbũri na mĩgũnda ciothe tigana nacio kĩrĩa kĩbata nĩ riri wa Jesu na rĩu tũthiĩ na matu-inĩ tũthiĩ tũkarahe Jesu nĩakweheria system-inĩ ya Ngai akwĩra ũthiĩ ũgacarie Ngai na Ngai harĩa akũigire system-inĩ yake rĩu kĩu nĩo kĩndũ kĩa mbere gĩa gũkweherithia identity akweheria system-inĩ ya Ngai rĩ wagĩũka gĩikarĩra mĩgũnda ĩyo ĩtarĩ na bata mahiũ macio matarĩ na bata agĩũka akĩmoya nĩkĩo wonaga ta Kareni nuthu yothe nĩ Catholic mĩgũnda yothe mĩnene na ĩrĩa mĩthaka nĩ Catholic nĩkĩ tondũ nĩ mamenyire thiri ĩmwe magĩkweheria harĩa ũrĩ ũngĩeherio harĩa Ngai akũrathimire harĩa akwandĩkire tondũ harĩa wĩikaraga nĩho kodi yaku ĩrĩ ya ku access maũndũ ma thĩ ĩno wanyita hau nĩho kodi yaku ĩrĩ harĩa ũhetwo igai rĩaku rĩ kana harĩa wakorire baba wanyu marĩmaga rĩ hau nĩho kodi ya mũhĩ yanyu nĩkĩo na mũhunjia wothe angĩenda gũkũhoya kwĩra thiĩ ũrehe tĩri wa kwanyu tondũ kodi ya kwanyu nĩgetha oke aani code akũhingũrithĩrie irathimo na rĩu maũndũ mathũngũ tondũ nĩ mamenyaga thiri ĩyo yothe mokire magĩũka wa mbere andũ othe magĩthamio kũrĩa maikaraga magĩtwarwo kambĩ magĩakĩrwo kũndũ makagĩrwo kambĩ magĩtwarwo makambĩ-inĩ magĩtunywo mĩgũnda ĩyo nĩyo wonaga ta gũkũ Limuru Kericho Highland Mũrang'a kwoirwo nĩ mũthũngũ wetagwo Fort Hall Kiambu gũkĩoywo nĩ Arironi gũkĩoywo nĩ athũngũ nakũu Tigoni gũkĩoywo nĩ athũngũ gũkĩhandwo macani makĩoya code makĩrĩma macani macio nĩmo matongirie mabũrũri mao kahũa gau nĩko gatongirie mabũrũri mao na kũrĩa guothe kwĩ maguta magĩthiĩ magĩkabĩra ta rĩu Nanyuki ũiguaga atĩ kwĩna njeci ya Mũngeretha kũu atĩ ikaraga kũu nĩ training ti training he kĩrĩa menjaga kũu no kũinũkia mainũkagia kwao tondũ nĩ makondire makĩkweheria kodi-inĩ yaku makĩkodi na kodi ciao magĩkweheria irathimo-inĩ cia Ngai magĩgũtua ngombo magĩgũtunya irathimo cia Ngai rĩu ũngĩhota kũmenya rũgano rũu ruothe rĩ nĩ ũkũhota rĩu gũthiĩ ũkĩambũraga harĩa mambĩte nĩkĩo rĩu ndambĩrĩirie gwathĩ Aithĩramu ngĩthiĩ Europe ngĩthiĩ mabũrũri macio mothe ma Europe rĩmwe nĩ ndathire mabũrũri 12 ma Europe o kũrĩa nderagwo nĩ Ngai thiĩ kũna wĩkĩona thiĩ kũna tondũ acio no matũreheire ũgongoni wa Freemason wa ũhoi wa ngoma Scandinavian countries nĩo marĩ source ya Freemason magĩcoka makĩmĩtwara Ngeretha yauma Ngeretha ĩkĩrehwo Africa yarehwo kũrĩa yambĩrĩirie kũrehwo Africa nĩ Kenya so nĩkĩo niĩ ndathi kũndũ gwĩtwo England handũ hetagwo Reading gĩthiĩ ngĩiribĩri nginya nyũmba ya Freemason gĩthiĩ ngĩũraga ũthamaki ũcio ngiuma hau gĩthiĩ Stonehenge nĩguo kwĩna ũthamaki wa kĩgongona kĩu nĩ kĩgongona kĩa Ngai na Stonehenge ũrĩa yakĩtwo rĩ yakĩtwo na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ũrĩa kĩhiana ũrĩa tuonire kĩhana he handũ waiguire hagĩtwo temple ĩyo rĩ nĩyo Stonehenge tondũ arĩa makire rĩ ona gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nũ wakire mahiga macio tondũ nĩ kĩhiga kĩnene biũ gĩtangĩkuĩka nginya nĩ itinga no ũrĩa gĩakinyire hau gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ imagination tondũ nĩ Ngai wahandire kĩgongona gĩake kũu Ngai agũkarĩtaga na satellites no rĩu arĩa mathire ho mbere rĩ magĩkĩgarũra gĩgĩtuĩka kĩa ũkĩorogi kĩgongona na kĩrĩa gĩakwa harĩa hunjagĩria rĩ mũndũ no oke na agĩtũmĩre
akigarure ekere irito ciake akigarure gicaba giteithagia andu akoma giteithagia arogi kigongona ni kigaruragwo Vatican nao niguo mekire makioya Africa na moya Africa ungerera Vatican ri uria yakitwo kimutaranda gigoka uguo igacoka igokara kiu ni kiongo kia nyoka iyo ni nyoka aya Nwanyita na haria popu magira haria iguru ri kau ni kanua ka nyoka na thiorore uguo na ndigwe cia director itu ni agutwikirira hau wone ni nyoka kio Vatican niguo hiana na kukuria gwa Stonehenge ri nuguo na kumathire magithondeka all the same no riu kuria gitiri na nyoka asa kira ni kiongo ni kaundu ka round ga gukaunta maundu makwa ngoma tondu ngoma niwe watumikire kitagwo te nyoka niwe yatumikire kuhenia Adamu na Eve deceptiveness iyo ri niyo Catholic mahuthagira gutuhenia na gutuhingisha riu kindu process ni getha nginya na ikuru ri ndamia beirie kundu gugito Dubai dauma Dubai githie Spain dauma Spain githie Turkey dauma Turkey githie Sweden Switzerland githie Norway ngiuma hau githie Germany ngiuma githie France githie UK gicoka riu ngiuma UK githie Moscow dauma Moscow gikuruka gucoka Kenya githie San Francisco ude San Francisco ri ni kuruma gikora riu nginya San Francisco gukwina street nginya itagwo Jomo Kenyatta Nwanyita kwina street kwina rwitanagia na Gikuyu kwina Mombasa kwina naku kwina Mukui kwina kigongona gia guku gikundu kuriku kira kimwe kihuthikaga riu andu aya ni gutahia matahagia ikigongona giaku magathi gwathana nakio riu nikio matahirie kigongona riu wira uria wari wa mbere ri ni gucokia haria hothe he gatiri ga guku koyetwo gucokia tiri ucio kugucokia matiri macio ni motwathithie kana twari na tugimotwara bimothe ngimoya mama bururi macio mothe ngimatwara kirima-ini gia Kirinyaga Mount Kenya yari mweri mugwanja wa mugwanja mwaka ucio wa gicoka ngithi mweri 8 wa kanana niho twahaicirie twahoire nginya mbeca cia thi tukiuma hau kwamba gutherithia nigetha ugithi kuhanda igongona riria urathi kuhanda ri uka make sure gutire power igi ukakorwo na kigongona giki uwe niguo mundu ahotanaga mbara you can make sure before you make a move before you start that company before you start that family before ona kihiko giaku abo make sure magongona maria mothe magigiria uthie utaereme uthie ikare wega abo dili namo before hikaitie mutumia ucio abo menye ni wa muhirigo uriku ni wa kigongona kiriku ni kwao kuhiana atia marutaga maundu mariku wamenya uguo kamenya ugathi number 2 ugacoka kamenya etagwo atia etagwo Wanjiku etetwo Wanjiku niki uria atwitwo ari mundu mugoi ari murogi ari pastor ari ki ukauma hau ugathi ukenjira ritwa riu ukenjira kihumo kiao muhiriga wao na indo ciao nigetha hote kumumura magongona maria magikagiria kihiko giaku kirugame niguo wako ni kambuni woka kuhingura Nairobi kiu ukawambiririe kuhingura kambuni abo study Nairobi wambe menye Nairobi yaumire ku ni yao yetagwo ni amathamakaga guku ni amauga itura ni riria athuri amathamakaga in the spirit athuri acio ingira ku thiini menya ni athuri ari ku in the spirit menya magongona maria marutagwo thiini wa Nairobi marutirwo ni yao menya horo wa rogi mahuthagira power iriku makanitha maria mari ku mekaga atia aithramu iria meku mekaga atia nigetha ukihanda uthamaki waku tondu kambuni ni uthamaki ugakorwo gutire mundu ungihota kurwa nawe gutire kindu kingirugama against you niyo etagwo feasibility etagwo spiritual mapping ukamba githuka nigo ciana cia Israeli nigetha ciume Egypt ri nigetha matumwo kuria matumirwo ri matumirwo mathie magaspae mundu gwetwo Joshua na Caleb na andu 10 matumirwo magaspae mathi magatwirie makamenya bururi ucio wendia na atia kire mathire gutwiria uhoro wa miti yaku nyamu ciaku indo cia mai maku magongona maku nigetha mahote kumenya atiri matwa guthie ri mathi gutungana na opposition ihiana atia riu program yakwa ni goyo yathirukirie gugithirukia nginya irandikiririe Naikuru riu turarunji thabari ya mfalme wa amani niki Naikuru niyo city ya revival Naikuru niyo city ya revival Biblia-ini it is the city of revival na hau niho cradle of mankind
Naikuru Yambere niketagwo Naikuru na Kimathi etagwo dust rukungu na mundu gireti rukungu mundu ni rukungu basi riu hau niho turari kwambĩrĩria the revival riu revival ni rokerire riu na andu ni mekwaje riu kuhunjia gumira ni kuigwa ma tent meeting make nyingi cigukorwo cigĩthiĩ na mbere ma crusade andu real ni mekwaje kurugamia Ngai ni kurugamia andu aingĩ tondu turambĩrĩria riu the next move turoka Nairobi tondu ino nĩyo Nairobi the pride of Africa na gũtwake kĩgongona gĩa pride of Africa tume hau ni tugathiĩ Nyĩrĩ tondu nakuo nĩ kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ tume hau ni tugathiĩ Eldoret tume hau tũgũthiũrũka 47 counties but harĩ ũrĩa Ngai atũbangĩire ndika nĩ ndagũcokeria kĩũria gĩakwa no wanjokeria na rĩu rĩ tũgĩgĩthiĩ Aberdare ũngĩririkana twĩ nawe harĩa kĩrĩma igũrũ rĩ nĩ ndahoire ihoya Kenya kũgĩe na thayũ nĩ ngũririkana na ngĩra Ngai etĩkĩre tu Kenya kũgĩe na thayũ atongorie macokanĩrĩre andũ othe makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe ũngĩrora kuma hingo ĩyo tũgĩcoka tũgĩthiĩ Aberdare tũgĩthiĩ tũkĩruta igongona rĩa athuuri na athuri tondũ pia athuri aya na ndini ici mũthemba tondũ twarĩ kũrĩa Aberdare twarĩ na Ithĩramu twarĩ na Agĩkũyũ athĩnjĩri Ngai Agĩkũyũ na mapasta na ateti twarĩ na othe twarĩ na Kĩmemia tũmĩtwo nĩ Uhuru tondũ Uhuru nĩ augĩte nĩ agũka na agĩcoka agĩtũma Kĩmemia ũguo nĩ amũrũgamĩrĩire athuri agongoni nao nĩ marĩ kuo na mũnene wao arĩ kuo ũrĩa angĩ metagwo atonyi ũrĩa angĩ metagwo arathi marĩ ngurubu ithano na ngurubu icio ciothe ithano rĩ ciarĩ na rĩtwa rĩambagia na agongoni atonyi ateti athamaki othe marĩ na tondũ hau niho twanjagia kĩhumo process rĩu official process ya kũ-install ũthamaki wa Ngai hingo ĩyo nĩho rika rĩa Mwangi rĩathirĩire rĩkĩoya rika rĩa Maina ũthamaki ũgĩthama ũkiuma kwa Mwangi ũgĩthiĩ kwa Maina nanyita na kuma hau rĩ andũ arĩa othe a Mwangi nĩ maraikarire thĩ rĩu arĩa marauga na arĩa megũkorwo makiuga nĩ Maina na nĩkĩo ũronire mũthenya ũngĩ with all due respect na ndĩraria ũguo na disrespecting tondũ nĩ njũĩ nĩ mekwaria nĩ mekũria ciũria nĩ megũkuga hau andũ aya mararĩ kũrĩa Gĩthũngũri rĩ kĩa Waithĩra rĩ athuri aya mahũrwo na tear gas rĩ he karwĩmbo twainaga tene na tikurumana ndirarumana nĩ karwĩmbo ndĩrenda gũkuoti nĩgetha hote kũheana example ya kĩrĩa ndĩrenda kũheana twainaga tũkauga atĩrĩrĩ atĩ tugaga athuri macoke ihĩ marĩage ngwacĩ na makoro nĩ irumi ngwa tene andũ makĩina rĩ nyĩmbo ciarĩ nĩ kwaranĩria maranagĩria gĩkĩ nĩ ta kĩ kĩagiria ndĩ na kĩagiria ngome gĩkĩ kĩnene gĩtirĩ hinya gĩkĩerereka atĩ gĩkĩ kĩnene nĩ mbara-inĩ marĩ no nĩ gũcokotha rĩu mwĩ mũrĩmo ũrĩa ithuĩ twĩ mũrĩmo ũyũ gĩkĩ nĩ takĩ Mwangi gĩkĩ nĩ takĩ kĩagiria ndĩ na ngome nake Mwangi agacokia kuuga atĩ gĩkĩ kĩnene gĩtirĩ hinya gĩkĩerereka yani gĩkĩ kĩnene gĩtirĩ hinya gĩkĩerereka rĩu nyĩmbo cia Gĩkũyũ ciarĩ mĩario bagacoka makauga atĩrĩrĩ athuri macoke ihĩ marĩage ngwacĩ na makoro rĩu nĩ gũthirĩkania yarĩ mbara direct this to anybody yarĩ mbara tondũ yarĩ kĩnyũrũranio nĩgetha kumĩre kĩrĩa marenda kiumĩre rĩu athuri aya gũthiĩ rĩ matinahota kũ-discern na kũmenya nĩ gũconorithio marendaga gũthiĩ gũconorithio mũbangi wa gũthiĩ kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Waithĩra nĩ mũndũ ũrarĩ na wenji na ũkuri tondũ kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩkĩo nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwathiĩ kĩama nĩ mwathiĩ athĩnjĩri Ngai atonyi nĩ mwathiĩ chief cia nĩ mwathiĩ matũĩ ngurubu icio ciothe nĩ ciathiĩ kũu before rĩ tondũ ti hingo wĩra ũcio wambĩrĩria ti hĩndĩ ona mĩbango ya mũndũ ũyũ tiũtire woka rĩ na mũtũrĩte kuo rĩ mwaregete nĩkĩ kũ-access mũgũnda ũcio mũirige mũtwe ciraini nĩkĩ gĩrakĩtwo ho gĩa Gĩkũyũ nĩ igongona rĩrĩkũ rĩrarutagĩrwo ho rĩa Gĩkũyũ
na nyita statement yo nigetha tondu andu ni maroi githunguri kia ira giturite ho ri kuma miaka na miaka ri kuma hingo ya mogo wa kibiro ri before this nigetha mwarahuke riu mwarahuke na ni mwarahuka tondu gurako nyumba cia affordable cia kasongo ri before that nigetha mundu uyu one kiwanja ri onirie ate kiwanja empty na muraturite ko muri athuri tondu mutia ciarwo ira ni mama tinoka nigetha mugie na miaka ino ya guthi kuhura na gutharia ri nigetha process ino yothe yambiririe gwikwo ri muraturaga ku. The question is muraturaga ku niki tondu ngethi haria mugumu-ini wa Thika ri ni hairige Wanyita mwaregire guthi niki kwa heritage thirikari ya maundu ma heritage na culture hau naho hairigwo ugethi mukuru-ini wa Nyagathanga ri ni muirige niguo wanyita boma cino matanatharia ri nirarejirigire hatigirwo uguo niki athuri aria mwetagwo athia murakinyagira mwe mbere itu ri muragite kuruta wira uyu niki nigetha riu muke murehithie ngahihe ino na nigetha muke murute magongona maria muraruta ri yes it is good tondu ti uru gukinyira indo citu no failure ni yao wanyita failure hari rika kana ni hari athuri kana ni hari system irafailite kana yafailire niragwithirie mugikuyu nema wanyita riu athuri aria magithie ri nu wapangire uhoro uyu nu wambiriirie uhoro uyu nigetha mathi metwo ri na motivation ya uhoro uyu ri ni guku mugunda uyu kana ni siasa cieho tondu very soon ni ukuona awathuri acio amwe ni ukumona State House mena Ruto acio maroragire inya amwe ni ukumona State House acio mararumanire amwe ni ukumona State House acio mararirie maundu maria mothe mararirie amwe ao ni ukumona State House na ni kuhariria marahariria kiundu kiu in the spirit na gitumi kia Ruto athia ataki hau ri aratakire niki tondu hau ni andu mataramenya in the spiritual realm ataki yo irari yake maratakire niki maratakire tondu hari conversation Ruto arenda kwambiriria na ugongoni wa mugikuyu nikio aratakire hau riu ingenda tugenda conversation ni gucoka nima ni gukuruma kana andu mane kiama kana jarie kaundu nigetha kaundu gaka kite ugu afangi a mucamanio anjiririe a mwaki uyu no now ucoke uthikiririe nigetha muthenya athuri othe maumira ri nu wakanjire mucamanio uyu tondu ti thirikari na makanja mucamanio uyu ri thirikari ikingirira o makanja thirikari ikingirira mundu wakanjire mucamanio ucio ni father na mundu wetwo chief cia na mundu wetwo Ngamini andu acio atatu nio makanjire mucamanio uriku no metanite mucamanio nio maharirie tondu nona heka nyamu kangi nginya manjikirite gaposta manjikirite ni kamutugo ucio riu nigetha mahote gucokaniriria andu macoke makaje mucamanio ucio marikia gukanja o nio mahuririe andu thimu ati thirikari ni twambe iturugamie mucamanio ucio andu matigoke riria andu makinyire riu niho apapa aguka mahurirwo na tear gas nona hena wara hena kawara kare hena ukungi we hau munene muno andu aingi aria mari hau gicunje kia 99 matiamenyire kiria matwaritwo hau matiamenyire ona ndagika nemwe ati matiari hau kiria giatumite mathi hau kiu mona meciragia nikio mareka matiari hau ni gukungerio makungerio wara na wa mucomba ari grupu-ini ya gukungia mawara nigetha hagie na conversation tondu ni kurutitwo magongona kuria Mount Kenya ni athuri acio ni turathire Babadia turaruta igongona ni tuthiete Mount Kenya kirima iguru kuruta igongona uguo kigongona kia mugikuyu ni kirarugamite na ni kirugamu riu kiria marageria gwika matongoretio ni chief cia na acio angi kiria marageria gwika ni kugarurania uthamaki ucio wa mugikuyu rarugamaga ukanje ririkana twathi kirima-ini kuria ri tweheririe Sedeio tukiheria Lenana tukiheria Batiani tugicokia Gikuyu Embu na Meru pikicio tondu pikicio ciragaruritwo cigatuika cia mathai twathire gucicenjia nigetha cicokio nikio wonete kwina wara hau kwa mugikuyu na akagia hinya ronire methu na mundu gwitwo Rigathi kuria maki address president karete hau na ugatake power na ugatake control tondu hau turariri
kilomita 3 niho twari nima wanyita hau marari kilomita 3 niho twari kirima gya Kirinyaga riu ni gya kanu mwaki kirima gya Kirinyaga riu ni kirugamu na uthamaki wa Ngai ni wanjitie kwihanda wanyita riu kire marenda gwika ri ni kioronire eta akurino Ramatwara State House muthenya wa Jumapili handu akurino mari makanitha-ini mao na muthamaki ndathia kigongona gitithia gucaria muthamaki muthamaki no thia gucaria kigongona ruha marekire the other way marekire opposite maratahwo ni muthamaki nigetha mathi matumike guthahia kigongona kia Mugikuyu tondu ni akurino tondu Ruto ni mundu muge muno kiria ni mundu muge muno ki magongona tondu ni mugongoni Ruto ni mugongoni wa kwao na ni oyo horo wa kugutha igongona na igongona riu tondu ya menyire ni twambararie kigongona kiria kia Abadia ni twambararie kigongona kiria kia Mount Kenya athuri ni mathire haria kia Buthia na makiambararia kigongona riu kiria arenda gwika na hinya biu ni ku counter kigongona kiu na kuhuthira Mugikuyu nigetha aguthe kigongona kiu nikio arendete akurino mathi kuria na ririkana tuthia kirima tuhumbite white riu uguo niguo arendete nigetha akaunte maundu maria marabararika kigongona-ini no riu kiria atanamenya ri ndanathi na andu genuine arathire na mikora andu akuri State House ri irathitwo ni mikora mireri ni andu ada ni andu ni metaba mawada huhu wanyita na ni andu ndone nginya marathiomire maraugire in a nutshell uguo naguo nuguo arenda gwika thuri ni ekumatwara State House aringe kigongona kia Mugikuyu nigetha ahote kuringa kiria arenda ku access ni kodi ya kigongona kia Mugikuyu no ndagi access tondu korwo ni araguthire mbere tutarunjite na ikuru ri ni agira hotire no ru ndagi access twathia Abadia ni twacirire twathie Mount Kenya twacirire twathie kuria guothe tuthie tukaruta magongona na kuria guothe thiete gukaka maundu maria njikite we sealed riu ndarahota arageria kupenya nikirona no mikora aracamania nayo ona eno ekumutwara tondu wa mucoba niwe gutongoria andu acio ri no mikora egukorwo nayo na the more atwara tondu kuria ku State House etagwo Thingira wa Iregi atwara athuri aya makaruta igongona magongona igongona ria Thingira wa Iregi na igongona ria Mugikuyu na igongona ria Ngai no kwamburana cikamburana kumania na hau tigo gwaretwo anaconda aretwo amekonda nanyita kumania na hau uthamaki wake no guthira bio completely na egukorwo ni bara cia mithemba yothe na wathuri aria na andu aria megukorwo matongoretie mbutu iyo magathie State House nao mekwenja kunyitwo ni ng'uki na irumi na migambo na aya akurino marathiete aya akurino ronire aria maratongoretie gikurino kiu eterera ni ukuona gwikira gikumauma thutha eterera haria mutuko harurukia irima tondu riu marageria gutumika kurua na kigongona Ngai ararugamirie riu marageria kubicana na Ngai no ni kumatumira aramatumira nigetha marue na Ngai riu kindu kiu ni kiru gigukorwo ni bara igukorwo nene muno nikiwambire kuona magogo mathi kuria State House tondu ni kuonirio ni kwirwo erirwo wiharirie ni uraguthwo tondu ni urenda kurua na Ngai riu system iria iho ya kurinwo acio marathiete kuria ri marathiete kurua na Ngai marathiete kuonia Ngai gicoka wanyita athuri aya angi megucoka muoyo ri matwaro State House ri megukorwo mathi kuonia Ngai gicoka wanyita na andu angi egukorwo akihuthira makanitha-ini ma Gikuyu ta ciothe riu ni arathi kanitha-ini wa independent muno tondu ni arenda kuonia ni arenda kuhuthira independent tondu nio ahuthirire ni undu wa mathaga ma independent gwathana riu mathaga macio ni tureherire riria ndari Moscow tondu kigongona kia independent gikoragwo Moscow mathaga macio ni tweheririe wanyita riu ona ya independent maguko matingi access mathaga macio tondu the spiritual realm ni tweherire tondu ndathire kigumo kia independent church orthodox na ngithii ngioya mathaga macio ngimeheria nigetha mathaga maya matikanatumike ringi kuhanda uthamaki wa ngoma Kenya haleluya amina riu ukuria kiuria kirigo kingi riu kiria kingi ngukuria ri turi o gwi president tukoretwo tukimuona ngari-ini kundu gutiganite twirika kumuona na guku Nyanza muthuri ucio ni araria kaundu kariho tikwenda gwake tikwenda gwake ndikana director witu ni egutwikirira mahoya mahoirwo ni athuri kuria kirima-ini urenge mahoya ma githinji
manyita he mugongoni wetagwo githĩnji arenge urenge director urenge mahoya macio tu utwikirire twambe tunyite ihoya rimwe ria bata muno ria twatigirwo ni athuri aria maruire bururi uyu magĩita thakame magĩkua makininwo na riu bururi uria maruire uria marwagira ndugekwo uguo niguo rekwo muthi Bururi wa Kenya thai thaya Ngai thai Ngai mumbi wa indo ciothe rathima bururi uyu witu kĩhoto gĩtuĩke ngo itũ tũikaranie na thayũ tũiguanĩte tũthiĩ mbere twĩna gĩkeno ũkĩrai andũ othe tũrute wĩra na kĩyo twake bururi ũyũ wa Kenya tondũ nĩtũwendete tũmenyerere tũgitĩre mahinda mothe na twake bururi witũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gwĩka Kenya itũ heo gĩtĩo tũnyitane imoko ũrũmwe wĩra-inĩ tũcokagie ngatho hĩndĩ ciothe Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩwe wombire indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga tũrakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ nja ya Chuja ya Kĩhiko marĩ na wahinya athuri arĩa waheire mĩaka ya kũikara bururi ũyũ thutha wa kũmatũma mwaka wa 52 metukanĩra na mũtheru Kĩmathi wa Wachigũri amatongoretie nĩgetha mathiĩ matũcarĩrie wĩyathi ũrĩa waingatirwo nĩ hukumu ya athũngũ na ngombo iria ciametĩkĩtie awa tuka kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twambararĩtie moko maitũ matheru na igũrũ tũkĩririkana ũrĩa Kĩmathi ahoyaga tũkĩririkana ũrĩa ndungata icio ciahoyaga ikinyitĩte tĩri atĩ tĩri ũyũ mũndũ ũrĩa ũkawendia aromenwo nĩguo atĩ tĩri ũyũ mũndũ ũrĩa ũkawananga arothũrwo nĩguo awa Chuthĩrĩria hawone ndungata yaku Kĩhiko ĩrĩa watigirie muoyo ona mũthĩ arĩ ũrogocwo mena wahinya handũ-inĩ hao na arĩa angĩ othe matigarĩte muoyo na arĩa metĩtwo nĩwe magoka kũu gwaku Ngai ũmarathime ũmongerere hinya twakũhoya atĩrĩrĩ Baba nĩ ũndũ wa bururi ũyũ witũ wakwĩrĩirwo nĩ aciari aitũ wakwĩrĩirwo nĩ makĩohwo magĩtwarwo kĩwanja gĩa Embakasi magĩtũra menjithagio makuĩte tũraĩ na tĩri mahandũ ha wheelbarrow ciongo ciao nĩcio ciarĩ wheelbarrow na Baba kĩharo kĩu kĩrĩa makwĩrĩire magĩita thakame nĩgetha bururi ũyũ ũkeyatha nĩkĩo ũmũthĩ kĩendetio na gĩkendio nĩ andũ arĩa matarũire wĩyathi twagũthaitha Baba ndũgetĩkĩre tũtunywo kĩthino gitũ yarĩ ya bururi ũyũ thai thaya Ngai thai bururi witũ wendete Baba tũtarĩ twauma nĩ ũndũ ũrĩa ũtũhete ithuĩ rũrĩrĩ rwaku wendete rwa Gĩkũyũ rũtarĩ rwaruta haro rũtarĩ rwarũa na mũndũ tiga mũthũngũ twagũthaitha atĩrĩrĩ Baba tũrĩ kũrengerwo magoti tũrĩ kũigĩrĩrwo mĩgogo ya magoti matagathiragwo mũthenya igoti rĩtũteithia awa nĩ bururi ũrĩa wendete tũhinyĩrĩirio ona tũgatwarwo nĩ maĩ nĩ ũndũ tũtingĩona andũ a gũtũthereria mĩtaro tũthirĩte tũtingĩona gwa gũtwarĩra irio tũthirĩte tũtingĩona ndawa tũthirĩte tũtingĩona nginya bagiti cia gwĩkĩrĩrwo thakame thibitarĩ atĩ rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ muoyo tiga rĩera rĩrĩa watũheire Baba tũkũrei kuma ũkombo-inĩ ũcio tondũ ũguo nĩ gũkagĩa athani a irũrĩ na rĩu aya nĩo mokĩte athũngũ a irũrĩ Baba twĩhutĩrie Baba cũthĩrĩria mũthuri ta ũyũ ũrathiĩ agonyokete ndarĩ mũgonyoku arĩ mwanake agonyorirwo nĩ rithathi
iria ahũrĩtwo mwĩrĩ, ndahũrĩtwo agĩthiĩ gũtunyana, ndahũrĩtwo agĩthiĩ kũiya, athiĩte gũtũhe wĩyathi. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, handũ ha tũmũhake maguta, handũ ha tũmũtũhe ndawa, nĩ kũmũtunya tũramũtunya ona kĩrĩa arĩ nakĩo, atĩ ona tũtingĩmũririkana. Twagũthaitha Baba, iguĩra bũrũri ũyũ tha, iguĩrĩra ciana tha, nĩ iraitirwo thakame makĩria ma ciana 200 na nĩ iroragwo nginya ũmũthĩ. O mũthenya gwatuka tukaigua ng'ania nĩ aragire, na ti hiti ĩramũrĩire, nĩ hiti mũndũ. Awa tũiguĩre tha, ĩtĩkĩra Baba, rĩu nĩmenyendirie nginya mũberethi wa betũrũ, nĩmetereire kwendia nginya rĩera, awa rĩrĩa watũheire tũhũ tũkũre Baba, nĩ twakũoya. Thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai witũ thai. Mũthuri ũcio mahoya marĩa ahoire mahoya marĩkũ? Ahoire mahoya ma gũtetia Ngai, ma kũrĩrĩra Ngai, ma gũtwara cira mbere ya Ngai. Atwarire Kenya itũ mbere ya Ngai, agĩtwara mũthamaki mbere ya Ngai, agĩtwara ciana citũ mbere ya Ngai, igoti-inĩ rĩa matu-inĩ. Mateta maitũ mothe rĩ, tũtibatiĩ gũthiĩ kũnegenera Ngai, tũbatiĩ gũ-present our case to the court of heaven. Gĩthĩnji nĩ anarĩtire one by one. Wa mbere ambire kĩina rwĩmbo rwa taifa na Gĩkũyũ, na director witũ twĩkĩrĩre hau. Ambire kĩina rwĩmbo rwa taifa na Gĩkũyũ, agĩcoka akĩanjia gũtarĩria Ngai maũndũ marĩa ciana cia Mũgĩkũyũ na ciana cia bũrũri ũyũ maragerera. One by one, ti kũhoya hoyaga, nĩ gũthiĩ igoti-inĩ. Etire Ngai ta jaji, akĩiga Ngai ta jaji hau, akĩanjia kũmũtarĩria one by one, one by one, ciana citũ rĩrĩa nyarirwo, ũrĩa bũrũri witũ ũraiywo, ũrĩa bũrũri witũ ũronũhwo, ũrĩa ũthamaki wa bũrũri ũyũ wĩhĩtie, ũrĩa wĩkĩte. Macio nĩ mateta atwarire mbere ya igoti rĩa igũrũ. Na rĩa igoti rĩa igũrũ rĩ, immediately nĩ rĩatuire cira. Kuma hau rĩ, nĩho matũhũhũ mokire. Gachagua akĩgĩa matũhũhũ. Nake akoretwo akĩaria. Akĩaria maũndũ maingĩ mũno. Akĩrekerio ũyũ Mũrunawe. Nake Mũrunawe rĩ, akĩtumũka. We nĩwahiranire mahu, nĩwatunyanire indo cia kwanyu, na wĩ president ũraria ũhoro wa mahu na mũndũ wakuire. Na gũtũhe cia ng'ombe. Na wĩ president in charge ya polisi, in charge ya CID, in charge ya NSIS, no ndũratũnyitĩra mũndũ ũyũ wĩkĩte maũndũ. Nĩ gũtwĩra thĩ ngari igũrũ. Kuma rĩrĩa cira watuirwo harĩa Mount Kenya, Aberdare, cira watuirwo kũringana na mateta marĩa matwarirwo nĩ athuri acio rĩ, cira ũcio watuĩka rĩ, na ituĩka rĩatuĩka rĩ, mũndũ ũrĩa nĩ matũhũhũ ekĩrirwo. Nĩkĩo akoretwo ũthamaki wake nĩ warutirwo nguo, rĩu arĩ nũi. Ndarĩ handũ araria, ndarĩ kĩndũ enakĩo, ndarĩ na power enayo, enũi. Rĩu kĩrĩa kĩ-affectaga, rĩu haha nĩkĩo iguaga nĩ rũhiũ rwa njora rũtemaga kwĩrĩ. Nĩguo. Wanyita? Thirikari ĩno ya Mũgathe Ruto rĩ, ĩbometwo kuma kũrĩ Uhuru, tondũ nĩ ya Ngukumi, yako kumi. Ĩgacoka makanyitana na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Wanyita? Ona makĩambĩrĩria mambagĩrĩria ya Ngukumi, yako kumi. Ũguo thirikari ya Ruto na Gachagua nĩ kĩndũ kĩmwe. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩ thirikari ĩmwe. Nĩkĩo ũrona Gachagua thaa ici ena information yothe ya thirikari thĩinĩ. Yona andũ nĩ mararigwo araruta kũ. Akĩrĩ mwene thirikari. Rĩu mahũra mangĩũka ma kũhũra Ruto, ona Gachagua nĩ ekũhũrwo. Tondũ nĩ thirikari ĩrĩkũ? Ĩmwe. Na rĩrĩa tũratetirie thirikari ĩrĩkũ? Ĩmwe. Tũtinathutũkania kuga nĩ Gachagua ndarĩ ho, nĩ Ruto. Tũraugire nĩ thirikari. Na Ngai agĩthondeka nginya rĩu matu-inĩ kũĩkaine thirikari nĩ Ruto na Gachagua. Nĩ Uhuru, Ruto na Gachagua. Wanyita? System Ngai akĩthondeka. Athondekire system ĩyo ya Uhuru, Ruto, Gachagua. Kĩndĩki hatirĩ ndoĩ. Na rĩrĩa kĩndĩki rĩrĩa ndathire kũrĩa Mount Kenya ngĩtema maĩ, niĩ kana director witũ nĩ ũgũtwĩkĩrĩra hau, rĩrĩa ndatemire maĩ maita 6, kĩndĩki ahũrirwo nĩ bendera haha maita 6. Akĩhĩtithio bendera ĩkamũringa twa maita 6. Na kumanĩra hau kĩndĩki ndetĩkĩrĩkire
na ndari atuika deputy president. Mundu ũrĩa deputy president as we are talking Gachagua no cio no tambũrĩkanĩte nginya igũrũ ronyita kĩndĩ kĩhatirĩ handũ arĩ rĩu system ĩno ya twathi harĩa twaria ũrĩa twaririe rĩ ona Gachagua arĩ gakũni-inĩ karĩkũ kau mena Ruto me gakũni-inĩ karĩkũ o kau rĩu tũkĩita tũraita othe hamwe turamonoria othe urikana makianĩkana ũyũ akaumbũrania ũyũ ũyũ arauga nĩ tũgwĩtie masaction maguta nĩ mathiĩ goro immediately rekarate Ruto arĩ kĩrori igũrũ akiuga maguta nĩ magũha nginya kĩ etagwo atĩa VAT nĩ yagũa 8% yauma 16% nĩ yaikũrũka harĩ indo ciothe kou andũ aya tondũ me kĩongo kĩmwe Gachagua ataruta igongona rĩa gwĩtigithũkania na thirikari ĩno agazama wako Ruto nĩ egũzama tamu ĩno ona Gachagua egũzamĩra tamu ĩno nginya arute igongona etigithũkanie na thirikari ĩno amĩthame otherwise mekũnyua maĩ mamwe na arakĩina one term rĩu aina one term onake gũthiĩ o one term aina one term magĩikarĩire mũkogo ũmwe koguo okorwo Ruto nĩ akainũka makainũka ta rĩu wakorwo Ruto nĩ akainũka rĩ Gachagua na nĩ impeached nĩ arũgama ndangĩrũgama akĩinũka hamwe yangĩaga ambunge mangĩhota gũthiĩ overturn impeachment tondũ gũtikagĩa ona atindĩka DCP maingĩhe atĩa rĩ gũtikagĩa namba ya kũhota overturn impeachment hatigakorwo wanyita gũtigakorwo rĩu ndakagĩa na control ya thirikari tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mũndũ strong ta Gachagua wanyita ndĩkĩonie matiboragwo tondũ arĩ strong for the government for the system mũndũ wothe very strong for the system nĩ ahihinyagwo in a way agathenga ndĩkĩonie John Garang oragwo Sudan Salva Kiir akĩoywo ndĩkĩonie Kimathi oragwo Kenyatta akĩoywo wanyita haya mũndũ wothe strong harĩ system ndetĩkagĩrio athane na nĩ system iyo yenyewe mũregaga wanyita ningĩ ũngĩcoka wĩke mathabu ũthiĩ kwa nyũmba ya Gachagua he kĩng'ũki gĩkoragwo kwao nyũmba kĩmakuaga magĩthiĩ gũkinya mĩaka 60 mũrũ wa nyina othe ũgakora nĩ tawe ũtigarĩte haha mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ agĩa mũndũ ũkũmwarĩria ethe mũthĩnjĩri Ngai amũrutĩre igongona rĩa kũmũthamia thirikari-inĩ ya Uhuru Ruto wanyita tondũ mũberethi nĩ ũmwe wakorwo Ruto arathiĩ one term Gachagua nake nĩ athira tondũ nĩ thirikari yake etema aikarire rũhonge akĩmĩtema nĩ njũĩ hau nĩ ngugĩrĩrio nĩ ngũrumwo na nĩ ngwĩrwo maũndũ marĩa ngwĩrwo ĩyo nĩ oma noma nĩ atĩrĩrĩ atetigithũkanie na kĩgongona kĩu kĩa Ruto tondũ marire muma ũmwe mekire magongona mamwe mahoyagĩrwo nĩ Dorcas na mũtumia Ruto na Wairimũ kũrĩa Kareni marutĩirwo igongona rĩmwe ũguo igũrũ rĩũĩ Gachagua nĩ wa thirikari ya Ruto na nĩ ma tondũ na andũ nĩ mararigwo mũndũ ũyũ rĩ aria ũrĩa nake akareact aria akareact tondũ marathiĩ nĩ thirikari ĩmwe ĩgatemwo nĩ kĩmũgogo kĩmwe gĩatemio mwena ũyũ na kĩmũgogo kĩmwe gĩgĩtemwo no nĩ ciothe mĩgogo ĩrĩ nĩ ĩraikia mwaki na rĩu nĩ ũkuona nĩ kwanĩkana maranĩkana na mũthamaki rĩu wanjia kũrutwo nguo manjia kũrutana nguo nĩ kũmaanisha ũthamaki ũcio nĩ wathira nĩ kĩndũ gĩthiru rĩu nĩ kĩndũ gĩthiru na kĩndũ kĩu gĩathirire tweka atĩa twathiĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga tũkĩruta igongona rĩrĩa twambatire kĩrĩma igũrũ na rĩrĩa tũrathire Abadia nĩguo irumi ciramba hau nĩ kuma twathiĩ Abadia rĩ nĩho ranjia kũigua akiuga kwĩ ng'ani kwĩ mwana wahirirwo mahu yanga ng'ombe ya mũndũ ĩgĩkua nĩ ngũha ukona ucio ti uthamaki ucio ni uhi aranjia kurehe maundu ona matari necessary ucio ni hi alafu riu ni kumagira ing'ũki ingĩ tariu maguta macio marabatira aracoka raikũrũkia ri tondu nĩ aiguire uyu mũru nawe nĩ arenda kurehe mass action na riu ũhoro wĩgiĩ maguta rĩ niki arageragia gwetha tondu ndũngĩambatĩria mũndũ etagwo G to G government to government ĩrauga atĩ nĩwe ũgũraga nayo maguta G to G G ya mbere nĩ ma ĩho tondu maguta maya magũragwo kwa thirikari ya Saudi Arabia na thirikari ya UAE nĩo matwendagĩria maguta no G ĩno ĩngĩ hatirĩ ti thirikari ĩgũraga
ni kambuni cia Ruto ciguraga wanyita no tondu ni president ri niho thirikari irokera not G2G ni G2 Ruto ni G2R ni maguta make riu ni arendaga kuhaiki nigetha ongerere thogora tondu ni aigua kuria ni kurarwano ni kurarwo kuria kundu gugwitwo Irani no maguta maitu matiragera naku matiragera Homuzi acha matiragera naku maguta maitu maragera na guku kungi uguo hatire handu tura affectwo ni maguta wagi wa maguta acha ningi maguta maya maratwira ri maratwira ati he meri irokire meri ingiuka atia iria-ini na meri igana KICC ate iria-ini yoka ndino nimenya kana ria yoka yahagika miberethi maguta manyu gwatuika maguta ti mega na maguta macio tutie turona magicokio tutie turaigwa mundu akiuga maguta maria marokire moru ri nimo maya ni twacokia gutire maguta mari maracokio ni system yake iramenyekire America ri ni marendia go question na ni marenda kumunyita Ruto ni undu wa corruption na niho maranire magwe the most corrupt riu nigetha onekane ni ahota kuhura na corruption ri niho araniriria horo wa maguta macio aracoka riu arafuta andu maiganona ni horo cio nigetha uhoro cio ugothe uhorerio uthire nigetha ritwa riri corruption ria mbere gwethi uguo ti ni ukora mutheri ni wenji no kuri maguta macio gutire maguta moru marokite maguta ni mega na ni urarehete ni mbeca arenda kuongerera Lolu ri riraiguire masaction ni gukari aracenjia immediately riraiguire andu ni mekwirwo marurungane na riu mundu uyu ri tondu riu ngirora ambatiria maguta ugakora nginya thogora wa muturire guo mwenyewe wambatirite kiundu kiriho no of course maguta ni maranaga bururi maguta ni matwarithagia makambuni ni matwarithagia ngari ni transport na indo ciothe indo cikiuma migunda ni maguta kuongerera price ya maguta wongerera fare ukaongerera kibo ukaongerera indo ciothe cia kuria na kira giothe na muturire waku utuikaga affected immediately maguta macio mabata muturire waku no gucenjagia riu muturire ucio niguo ucenjetie riu anikio urona kafea gaku urarihaga igana rimwe urariha 150 wanyita urarihaga 1000 urariha 1500 tondu ni ma skyrocket tondu uguo niguo arendaga uthukumi ucio onokorwo ni undu urendaga urari wikike mathaa meri ni rathukumire mbeca cia kiri arendaga koguo arari biashara ni guthaka na hakiri cia andu na nikio mundu no nginya aigatwo no nginya kuge na mass action na ni gukuge mass action ni gukuge na mururukano munene ndona mururukano munene muno ukumira na ni mururukano ukorohia na tole wa agency ni ukoro uri munene muno dio iniri no ni guko kwina mururukano munene muno na oro hau gatagati-ini kau ri he jogwe mwe kugwa jogu tuge mutongoria jogu thitie kire leader of the jungle ari jogwe mwe nene ikuria ikugwa na ni ya female a female elephant icoke rumiriro ni jogu yake mundurume jogu igire a female and a male elephant ni gutengemana icio ni irathie na wauga ni gugukorwo na ngahiha gutiguko gwe stable koja tukiuma ha tubatite uguo ri gutiguko gwe stable ni guko kwina ngahiha nyingi muno na ni arenda muno Ruto ni arenda muno ngahiha icio cikoroho nigetha agie no ndu wa kuga githurano gitingithuranika kwina ngahiha ici tuge ni egukorwo thiini wa ino no agenda yake crisis icio rona cirekeka ri no agenda yake nigetha guthie nikio na makihura Gachagua muno nigetha Gachagua atuike Munga atuike Mubara nigetha magena reason ya gukanja githurano kiongerero miaka ino iri na gutuike gutingithuranika gutari na thayo no nginya kuge na thayo nigetha githuranike na gitingibangika gutari na thuranike ona Al-Shabaab ni megututhukia kundu kwiri gutatu uguo ni gugututhuka o turorete gitirifo kwambata uguo mwaka uyu uguo ri Al-Shabaab ni megututhuka ni guguthii uguo kumire nginya mass action makari guku macinwo manyumba macinwo
uigwe na kuria andu ni mathitũrwo hanini kuria gwitu ni mathitũrwo hanini mero cokai kwanyu kiundu kiu ni gigukorwo gikuo nigetha kugie na instability area arenda na nikio raiguire mundu gwetwo Silvanus Osoro akietariria andu danger ya bururi kuyo ni jeshi tondu guo niguo arahaririria na ni Silvanus Osoro akiaririria horo wa danger ya bururi kuyo ni jeshi no raugite jeshi ni roya na gukariga atiriri mundu arauga jeshi ni kuo na hena president haria arageria niki arageria kurehe ni tondu ni hekuge na vacuum tondu ni marona na nigetha mahaririria andu undu ni rahieneka na nikio kwena mundu gwitoka hariri ni ekwehera munene wa jeshi gwikirwo mundu gwitoka Ketero makuma kuria kwao na munene wa CID ni ekwehera gwitwo Cheruguti ni ekuingira na munene wa borithi ni ekwehera uria kanja gwikirwo uyu woragire mwanake uyu wana guku Githumo Langat uyu ni haririirie na ni abangite jeshi generally mundu ni arona gake ni gathiru na nioi niyo danger ya Mugikuyu na hau niho Mugikuyu ari ugwati-ini munene na nikirona uyu arenda kwamba kuthahia magongona mothe ma Mugikuyu nigetha akahota kuhura Mugikuyu niyo kiha giakwa kinene ni uthahithia wa kigongona kia Mugikuyu nigetha amahote kuhurika tondu Mugikuyu ndangihurika ari na kigongona giake no nginya kiambe githahio nikio aretiria Korino ni process ya guthahia kigongona athuria arenda gwita State House ni another process ya guthahia kigongona na maundu mangi arathiururuka makanitha-ini ma Agikuyu ni process ya guthahia kigongona nigetha Mugikuyu age hinya amusupport tondu Mugikuyu ni acokete Mugikuyu uria wari we ni tucokete hau riu kiria arang'ang'ana riu ni gucokia Mugikuyu thi Mugikuyu age hinya age mugambo na ki Regio ni uguo tatukulikiria hau twarikiria hau no aiganira muthi ni ndaiganira no Regio muno ni undu atafari kwa mita atia ndamita Kimuri ni athingira wa Ndura okay riu turikoragwo haha muthenya wa Aramithi na turikoragwo tukirunga citiganite ciegie bururi na tuge mfalme wa amani tondu ni turona wina thabari ya guthie ni ndathi German na ndathi UK UK gakorwo ku tariki 2019 kuma 19 uthi uguo na Germany gakorwo kuo kuma tariki 29 1 2 3 4 5 6 o wathio kuruta thie Germany joke nyume Germany nyambe joke guku ningi huruke ningi joke thie Ngeretha ucoke thie UK guku korwo kwina githingithia kinene muno na maundu manene muno mekuhianika uthamaki ukihanda na uthamaki ni ukwihanda wehanda ni uguo thi ng'ima riu gukobia kuma Kenya Tanzania Uganda ona muthuri uyu gwetwo Museveni ni ndironire tukiuga tiri ucoke tiri naguo muhu ucoke muhu ni ndironire uguo naguo Tanzania ni ndironire mutumia ucio nake agithama thika ni guthama rathama thina kuu no ndironire athamite deputy wake agatuika niwe president no ucio uyu wa Tanzania ri ni kuhorio no uyu ni murwaru Museveni ri ni murimu kumuhoria na koguku gaka ri anakonda ri ni agutuika amekonda uwe ni tukuona thia biu thia biu ni cigucomoka nginya undu cingicurio kiondo riu tukire andu a Nairobi merathage ni undu wa andu a Nairobi ni ngwenda muno mwithagathage na mwikare mwitiari na mugure twaraba tondu ni turikorwo na mahenya na ti kwenda kwa mundu ni kwenda kwa Ngai nigetha ahariririe igongona na maundu mangi maingi megwika turumirire riu tabarira-ini ino turikoragwo na Mwangi tugika tabarira ino na ringi panel turitaga panel ingi tugakorwo nayo andu mena ugiriru andu mena umenyo na andu mena fata na kurumiriria undu uyu na njira iria yagiriire uguo in short ndenda kuga atiriri ni tukorwo tugithie live rimwe na tukorwo tukirekodi na tukirekodi ri ni tukwenda ku invite maoni manyu wako wina topic o yothe ungienda to discuss miandike hau ha comment section nigetha tukame discuss ungiko ino ndu ungienda gututara ungienda gutwira andika thini wa comment section
nitugugucokeria okorwo na kiuria kigie maundu nitugukorwo tukiaria horo wa magongona maingi deeper na maundu mangi maritaritũ deeper, then from there nitugukorwo tugithii na mbere na tabarĩra citu na tabarĩra cia kawaida ni guthii na mbere. Bethel Clouds TV ni page ĩngĩ yakwa kana niyo station ĩngĩ yakwa ya kuhunjia na Gĩthwaĩri ĩtagwo Bethel Clouds TV na ĩno ĩtagwo Thingira wa Ndũra, na gũtangĩrĩ ũguo nĩ ũngĩrĩtwo. Namba ciakwa cia thimũ nĩcio ciorona hau, ona email yakwa nĩwe yorona hau, na icio ciothe no ũcitumĩre gũtwandĩkĩra message ya ũrĩa woni waku hiana na kaũndũ waigua na hau wĩna right ya gũtwĩra nĩgetha tũhote gũkarĩria. Tũrĩkoragwo regular, tũgũkorwo twĩho every time consistently tukiaria maundu maya tukibanga maundu maya nigetha thie na mbere na guikara ngimumenyithagia, na tafadhali wakorwo subscribe usubscribe riu tondu he maundu very sensitive kahinda kangi ndamwirite kahinda kariho ni ndikoragwo ngimwira ni ngakorwo ngimwira tu maundu sensitive kumana na iguru, na kahinda niko gaka ni garakinyia nikio twanjia tabarĩra ya Kimuri kia Thingira wa Ndũra. Thank you. Tukoragwo nyumba ĩtagwo Coffee Plaza niho hunjagiria. Coffee Plaza ĩ hakuhĩ na Haile Selassie Avenue, nyumba ĩriganĩtie na Kahawa House. Hau Kahawa House nĩ harĩ bengi ya Equity Bank. Wakinya hau Equity Bank rĩ, nyumba ĩngĩ hau mbere yaku ya green na yellow nĩyo ĩtagwo Coffee Plaza, ĩriganĩtie tũng'ethanĩire na mabathi maya metagwo ma Easy Coach. Wakinya rĩu hau rĩ, ndũingĩre kũu thĩinĩ, ndũkaingĩre kanitha ĩnja wa thingo cia nyumba, ingĩra thĩinĩ wambate ngoroba ĩmwe na magũrũ, niho ukuona ngoroba ĩtagwo mezzanine, mũrango handĩkĩtwo the synagogue. Waingĩra hau rĩ, nini ũgũkora. Nyonaga andũ kuma Jumatatu nginya Kiumia, ukatene mapema tegetha tukonana tukaria na mũndũ ndokaga moko matheri. Thank you.